Rubonge rugima wa mwiri rukoretwo na mutaratara umwe wa maribi ma thibitari kuma riria bururi wegwateire wiyathi mutaratara uria wikine ta NHIF uria riu ucenjetie na gwitwo SHA. Thirikari yugite andu milioni 18 nio marandikithitio rungu rwa NHIF undu uria umicungireirie kwenda gutangikira a Kenya gicunji kia 100%. Mwaka ucio urathirire mutari wa mathabu ma thirikari Nancy Gathungu ugire ciringi milioni 368 cia NHIF ni ciabuthikire ungumanini undu uria NHIF yugire wacungireirio ni ibitia ria ucabithia na mbeca imwe ikiurira mubango-ini wa Linda Mama. Iguru ria uguo komishoni ya kuburana na ungumania ni thitangite aruti a wira kiberi a NHIF magicukiro kungumania mamilioni ma mbeca mubango-ini ucio o nginya riria kurageire na mutaratara mweru wa maribi ma thibitari SHA. NHIF niyo irabuthikaga bari maribi ma urigiti wa muingi makirugamirira mirimu itiganite mubango-ini uria urari na andu milioni 11.6 aria marabuthagira kadi ciao. Ngeribotera Inooro TV, Jetago Mase, Wadia wa Muriithi.